Thengio muno makiria hau kabereto kimurikaga maria makiri thiini wa ngatheti citu kirogo kia umuthi na rugwa kahinda gaka ndakiona mutongoria gwitwo Nicholas Mbugua ni akirikia gukorwo akiingira tukiriganite nake mwaka muhetuku rugwa kahinda gaka ni mwaka wa 2021 na ikoretwo thiini wa matura matiganite akoretwo agicera thiini wa bũrũri wa Kenya muno makiria makiarĩrĩria maundu matiganite maria makoretwo makimang'ethera muno makiria maigie homa ya COVID-19 no mwe wa aria magikoragwo magitongoria horo igie uthi wa marori maya magithiaga ng'enda ndaya na tukinake thiini wa studio citu mutongoria Njamba ni mutongoria wa mwanya muno makiria na ro tukinake gwa kahinda gaka reke tugeithanie cia mwaka mweru no tuhutanirie uguo mundu gwitwo Nicholas niguo tukorwo tugithie na mbere thikũ ici andu matirageithania gwiciria homa ya corona ri ni okire kuingira guku bũrũri-inĩ na ni homa ikoretwo yagagitie andu aingi kagagie uchumi wa bũrũri wa Kenya maundu uria mahana hau kabere ri makoma magicoka na thutha gwiciria undu uyu ni undu onawe ukoretwo ukiona ngina sector ire ukoretwo ukiri no onete homa ya corona ethiete na mbere na kung'ethera Kenya Kenya benjo mweke ugeithia a Kenya mwaka mweru wa 2021 ndimucokeria ngatho ni undu wa kuona na kwagiriire twanjaniririe na inyuĩ niguo na ndikiuge no tuguthio na mbere na ukorwo twi hamwe na ndikiuge eroreri othe ndiramehokera mwaka mweru mwega na magithie na mbere na ukorwo mwaka ukorwo tita ucio ungi niguo ukorwo wagiriire ona 2022 niguo gwiciria ni turagiriire ukorwo tukirengerwo mieri yo 6 na mieri yo 9 tutanaruta mawira niguo riu koguo riu ni hingo tungianjiria mweri wa kana tondu kuma ukire no tondu ni mahena mundu ranjiraga atiriri twambire January February gutina na mweri wa gatatu hogo February March January February COVID December yes koguo gwetani tukihingirwo niguo na riu gutiri undu tuhotete gweka maundu mothe macokete na thutha na nindirehoka mwaka ni ukorwo ari mwaka mwega mwaka gukorwo utari na maundu maingi na njuge njire mwathani ni turamenyire kuo nema riu koguo murimu wangetuninira nitu aria mataro ngai ekuo ni moye kuo nema ndona njira ya murimu uria uyukite uria thiete araigananiria andu othe gutire munene na gutire munyinyi na ni murimu utari kundu taraingiraga uingirite everywhere tondu ngurika ngithoma ngatheti ni andu aingi muno matari makinya State House mena miaka tata yakwa na guo rokire na ndunanina mwaka no rangira kinya State House niguo nema riu koguo ni murimu utangimenyeka ni murimu hana atia riu koguo ni turahoya mwaka uyu tukorwo ngai ni otonina king'oki kiu na tuhota guthie na mbere na mawira maitu especially ihinda ri ciana citu iracoka thukuru ni maciacoka muthenya wa Monday na ona cigicokaga aciari ni magite mbeca aciari ni magite mbeca ni toria uwi niguo ngoragwo ni sector ya gutetera aruti a wira na ni njui aciari ni magite mbia ona kuri mwana otagakinya cukuru nema tondu riri kwina kambuni imwe njuru muno na itari ratha urona amwe murimu ukigwotwo guo ni maingatire andu aruti a wira makitanya metagwo unpaid leave riu unpaid leave ri durakirihwo murimu na durakuhete notice ati ni roka nema na torete thuko urutite wira kambuni yo miaka ire torete urutite no ukurikia kugwetwo guo ni werwo inuke riu koguo ri ni andu ni magite mbia reke ngwira na ni magite mbia ndirathire handu hange o guku Kiambu ino itu na Tugatu hakuhi na Nairobi niguo reke ngwire Njamo niguo ndiramenyire ati wona wehutia muhuko guo ukaigwa we na ngiri imwe muhuko ugeka rudi rwa mutharaba guo ugacokia ngatho ukira mwathani thengio to bururi we na thina bururi we na thina let me tell you kwina andu mena thina ona uturaria na turaiga mwaka mweru ni kuri andu matari na gia kuria niguo ona gia kunywa koguo thirikari yagirwo kureka undu wa mwanya muno makini gutigira ati family ici na thina muingi niguo ndirakwira ati kwina andu mena thina niguo tondu ndirathire handu itekugweta ritwa oguo ndirathie ngihingiririo ni mbura ngeingira niguo ngimena no Kiambu ino ira hakanite na Nairobi na niguo ndiramenyire ati bururi uyu witu wina thina na andu mahoe ngai mundu wina gia kuria aciena uria utari niguo
no cio tari amenyoro nake obito no ngai ene ma no anyita kogo o mundu ina hoti ni ateithie mundu rota ina hoti gwa kahinda gaka andu mateithanie exactly andu mateithanie tondu rathio kona mundu ungi ena mbia nyingi muno makeria ingi ona rathio kona angi maragura indo itare na kuria ire no kwina andu ingi muno kinya matare na gya kuria marararira ta hena mundu anjiraga atiriri hena family owe iyo iriaga irio cio tuku ati kuria kwina kuria kuri ni kuhutia kindu kinini to matina kindu gya kuria uguo niguo gutarie ati kwina andu ona tiga acio negaga marona gya kuria hwaini ni kuria na mararia wikirita rimwe Kenya no ta urorete mutumia umwe rimwe onekanite akihugia mahiga ahene tuciana hene irio cirahia oko thini wa bũrũri wa Kenya ndirakwira atiriri uguo ora kuri kuma mweri wetatu kinya tukinyete ri niguo maundu maingi tureka ri tutiagire uko tugika twagire uko tugiciria ni atia tugwika tugerie kuona andu aitu ni mamba kuona kindu kianda niguo thirikari nayo emarore tondu thirikari onayo no tukiuge ne gitiganeirie andu tondu thirikari muno niyo irahurwo mahinda kwa mahinda gakiro ni itiganeirie a Kenya magathi na mbere na kuria thina na ngwicie tondu we uri umwe waria makorwo makirora ihoto cia aruti a wira we umwe waria magirwo korwo mari muhari-ini wa mbere kumatetera na nĩ nĩ matetagira mundu ogwitwo Mbugua na riu gaka no kahinda kega gikwira ari na thirikari ikorwo kimarora atiro ndoge ngomera tigo guo ndamera ndamera uri urathikiriria wa thirikari mamenye bururi wena thina na andu ni ahotu na ni kuri andu matari na ginya gya kuria henia gya kunywa ni kuri andu tawe muthuri we murata wakwa raka andu turana kaira witagwo Thiong'o raka asigona niguo ira arangeragia kwira andu he mutikanoke wira he handu ndirathie mutigoke gwaka makamura ru ratu tutigoke gwaka tuikere kuna tuthie niguo ndureke tuke tutwake ono ngondo ri hone tutigakuiya ni tugako wega to mundu ucio nera niguo atiriri arerwo ndagoke gwaka ni thigukwire kwa arerwo ekuo niki kuri hoti ni change ire kwa arona gotire ni kuri to taru thirikari marakiuga uchumi ni gucokeria hari urari na uchumi ni uragwite muno makiria no ati kwina mwihoko ati uchumi ni uthi wabatirite uthi wabatirite naguo muingi ukorwo giteithika higo ndu urawona atia ndiramenya uchumi urabata na wabata na njira ko tondu niguo ongithikiririe waigua ngone andu amana marutare na makaunti-ini ri mundu ungiaheirwo mucara erga kuhe mweri wa 11 mucara niguo hau ni ma tondu tiagaire mbia ni thirikari andu amarutite ma contract ma account ri tiarihe na nio mandikite andu angi nao niguo mabahota gukinyia mbia macinani nao tiarihe tondu county government ndira ma central government ndira magaira niguo na ndino kururungana thirikari ni haru ndina mbia na ukakeuria atiriri mbeca igithiete ku na no mathire turagikuwa tondu riu ri wathie gongo tauni ndio ma victim ndio tewena na county government ya Kiambu na ona governor akura ruo no ngikate ona ngikwendaga ri ngukuri hanaki gutire mbeca ndira hendicerwo mbia no igua na ukamuthikiria no kamuigua ne maneguo ngukuri hanaki ndire na mbia tondu county government ndire na mbia na ona yatarire heo mbia ni central government niguo na ndire kana no Kiambu ona no ciothe riu ri thirikari ciothe kuno mbeca itiroka kiria ri county-ini ri naguo igukinyira ithui gutukinyira atia niguo na ithui turihwo na ithui turihe aria maruga tumatunyite na tutimatunyite na ithui tikurihwo tutari tau manasi nao marugia mwaka mario mugomo-ini wao nundu wa kwaga mbeca thirikari ndikoretwo ikimarora aruti a ugima wa mwiri kuria kaunti-ini onao makirio mugomo maundu ma meguthingi ri riu niguo ndirakwira atiriri niturigithetio okay niturigithetio na tukarigwo neta tungika tondu riri one thing taruwe gwakwo na ciana cingiagia kuria kana kuhana ate no nginya makoblame tondu we niwe mutwe na niwe ki ithu na ithu no nginya turore thirikari iguru tondu niyo nyene kila kitu niguo uko tumirora iguru niguo tumihoe niguo ikore gituteithia yes kana makire governor wa central bank ya kabebia sidi tukeitirwo
na rĩu maũndũ kwa atwĩkire ona ũrĩa andũ maratinagio mbeca hau kabere-rĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũgũcokerera andũ arĩa marĩhagwo kuma 32,333 nĩ megũkorwo magĩtinio gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa mũcara wao hau kabere matiratinagio atĩ nĩguo uchumi wonekane kana nĩ ũgũcokeria harĩa warĩ hau kabere rĩu-rĩ gũtirĩ tũngiuga tondũ andũ acio rĩ tax ĩyo nĩ tax matirĩ handũ mangĩhota gũkinya kwĩyarĩrĩria ithuĩ nĩ ithuĩ tũmaragĩria na tũtiguagwo mũtikorwo mũkĩiguĩkana tũtiguĩkanaga ona ũngĩtinda haha ona ũkĩnjĩta handi ndengĩaria mũndũ ũrĩa hau no gũthikĩrĩria arathikĩrĩria tu akarigwo nĩkĩ mũgua neganirio ũguo aroiga atĩa andũ acio marerwo matinagio ũhuru amehereirie tax na rĩu nĩ ĩrahĩtũkirie cokio rĩ acio maramĩcokia rĩ o maratinio kĩ mũndũ ũcio ũrerwo atinio kĩrĩa tax ũmenye acio maramarĩrĩria nĩguo athũkũmaga mũthenya ũmwe athũkũmaga mĩeri ĩrĩ ya mũndũ ũcio nĩma nĩwanyita mũthenya ũmwe nĩguo kaĩ atangĩgĩtĩkĩra narĩ agagĩthũkũma mũthenya ũmwe ũyũ ũngĩ akĩnengerane thirikari mũndũ atiga gũtinio rĩu rĩ thĩna nĩ atĩ andũ arĩa mararĩrĩria ũhoro ũcio ti affected nĩguo nĩwanyita nao mathiana kwĩongerera mbeca no rĩu mũrigo rĩ ũgakuithio o ũyũ mũndũ mũnyinyi ũtarĩ kĩndũ koguo ngwĩciria thirikari nĩagĩrĩirwo gwĩka kaũndũ nĩguo ĩkorwo ĩkĩrora mũkenya wa kawaida tondũ mũkenya no arathiĩ na mbere na kũgirĩka ĩkorwo nĩ gũtinio mbeca icio ciothe 30% rĩ ngwĩciria icio nĩ mbeca nyingĩ rĩu ũngĩtara mũndũ ũraheo mũcara wa 30,000 rĩ acoke atinio 30% rĩ nĩguo ithuĩ icio tugũkiuga gũtinio 9,000 nĩma nĩguo 9,000 nĩ atigwo na 21,000 nĩguo mũndũ nĩ andũ arĩhe thitima nĩ enda arĩhwo kĩ nĩ enda arĩhe nyũmba na nyũmba nĩ gũtirĩ nyũmba rĩu yathe wa 10,000 mũndũ ũcio wamũiga ha thitata araruta wĩra hau nĩma koguo thirikari kũringana nawe thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmarora ũrĩa kwagĩrĩire ũhoro ũcio wakuga atĩ matinio tax nĩ tinio kũringana na ũrĩa mũndũ ũraheo kuma mũcara wa 100,000 rĩmwe ũthiĩ na igũrũ yes yeah nĩma otoguo agĩkorwo ũkiuga mũndũ ũcio agĩrĩhwo 32,000 iria egũkorwo agĩtinio nĩ 9,699 nĩ macio nĩ mathabu ngwĩkorwo na ihenya nĩngwĩkĩte na 30,000 nĩguo 9,000 rĩ mũndũ ũcio no wamũtunya na mũndũ ũcio na ciana ciĩ thukuru nĩguo koguo egũkorwo akĩrĩhwo 21,000 tageria kũgaya mbeca icio rĩu we handũ hau nĩho he tigiti tondũ ndigwĩciria mũndũ ũcio no akĩkorwo akĩhota gũtwarithia mũtoka hau nĩho hena tigiti na rĩu thikũ ici gũtirĩ tigiti less than 100 gũthiĩ na ũrĩa mwĩthĩ biũ mũhereria 6,000 tigiti ciatigara cigana ciatigara 15,000 nyũmba ndũkĩrĩhe 10,000 tondũ angĩ nĩ mena family icio nĩ 5,000 ciatigara 5,000 mũndũ ũcio mwena mũtumia na ciana 3 rĩ icio nĩ ciana andũ 5 mũndũ ũcio kũrĩa kĩ twakamakorogageire tĩri akamera nĩ ũcũrũ ũgathiĩ gũgatĩri karĩa kahinyu kamera ũcio nĩ ũcũrũ kana ũgwetaga ya 5,000 ũgaĩrĩa kama family ya andũ 5 ona mũthenya no ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra ciringi 100 rĩ icio nĩ ona ndũngĩhũthĩra 100 you are talking of less than 100 na rĩu mũndũ ũcio ũmenye ona ndũkĩmũrĩhĩire NHIF ndũmũrĩhĩire na mbeca icio na ndũtinio ũratinio NSSF tondũ no nginya itinio rĩu tũrathiĩ ũhoro wa 4,000 mũndũ wĩna family ya andũ 5 marendwo marethi 30 na mũndũ ũcio no arathiĩ wĩra ona tutina mũheraji nĩ athiĩ wĩra arĩhe matatũ arĩthiĩ kũrĩa hwaĩ-inĩ gwake na kiuga arathiĩ kũrĩa rĩ no 4,000 na mũndũ gwĩtwo mũgua ũtare mũndũ ũyũ rĩngĩ rũcinĩ nĩ kũranyuo cai nĩ kũrarĩo mũgate thaa ici ũhoro wa mũgate please ngĩmũtiga kũgwetera mũndũ tondũ nĩ kũgweta rĩu rĩ ũcio tiga mahota kũrĩa ngima hwaĩ rĩ ngima ĩyo no ĩkũroka gũthigwo ta waru rũcinĩ ũhoro wa kũgwetera mũndũ ũcio mũgate rĩ ũramũgwetera mũgate nĩkĩ kũmũcumĩkia 4,000 na nĩcio atigwo nacio Ngai mwathani ndagerie gwĩciria ũhoro wa ũrĩa tũraria na mũndũ agathiĩ kũiga mũndũ ũcio atinie tax
atinio tax ngiri kenda atinio na nicio ingari yo gwake ma ogeta itha buri uriona mo Kenya ni ahinyereka mo Kenya na thina exactly yes koguo ona thirikari na wakemea rukirore ne kaya kurwo ngina mutongole wa bũrũri akurwo kihura kirore bili no ikoe kietuka koguo ni kuonania mo Kenya ndirenda kuga atiriri na ni ndirahoya tuhota gucemania na munene bitu aturi na waragereria rutia wira ora munene bitu niguo agitwire ona nake ni kiki gitumete akorwo agitikira maundu ta macio tondu ri ndi twageire kurega nitwagirire kurega tondu ureti moiga mundu urahe ngiri 32 atinio 30% tikabona kiro inuke atia kuruta wira academy mugunda ona mugunda ni ukumuteithia exactly yes tawo thirikari nake tukiondu tukiugia atia uje no kiriro no iguthi na mbere ukigwa tondu no tuguthi na mbere ukihana makiriro kia muingi niguo Kenya makorwo makigwikana tariu hena maundu ngwicira rero tari guku hena maundu raroraga megi homa ya COVID-19 hihi materefoni mateithikire riu ri ndikwenda kuga materefoni mateithikite na ndikwenda kuga kundu mucenjetie munene niguo tigane Ngai no njokerie Ngai ngatho mucio no nyanyihite na Ngai athie na mbere niguo no riu ni ihoya ritu tondu ngone ministry ya health ndiragwo na matithikagiriria tauni ndamerete ngamera monke haha murorongo hena parking nene muno niguo mugathimira andu haha murorongo mutige guthie kumeterera marafa na bucia muoya sample na hatu na parking ya marori magana mere fade na fade no yakwa bata magana mere maoke moya sample magathie go test mathaa macio manana maraikara na sample niguo test wori ndio yetekeria kure niguo sample is after 8 hours there for that correct kinyeta marathon sio kana ithu tugasi scan tugatuma afisi twere marafa kana busia to twenayo ndera vakiuga kinye marafari niguo agakorwo anogothia hau afisi akaprintero zote ciake agikonda na thina ri akahenwa hethie niguo ogura kiri na thina ri agitwarwo kwa quarantine na by doing so mathina maria me boda-inĩ nĩ mekunyihanyiha no rĩu rĩ ũguo tiguo mekwenda niguo o mekwenda gũthiĩ kũmathimĩra maraba na angĩ Mombatha na gũkũ Nairobi marerwo mathianga South Sea ndereba turere kũiga kũ nĩguo athiĩ South Sea agathimĩ gũtirĩ ekũiga ha Nairobi nĩ hekũiga nĩguo athiĩ agathimĩ na parking ciĩha ningĩ rĩu rĩ ndereba mũndũ ũyũ kuma Mombatha gũthiĩ maraba rĩ South Sea ona nĩ ngari irĩkũ ithiaga na kũu gũtirĩ nĩigana moyo na Nairobi mageragĩra njĩra ĩrĩa mathiĩte gũthiĩ rĩu ũkona rĩu rĩ ũkona ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ mĩbango ya andũ tite maramenya nĩ kĩmareka na njĩra ĩho ya kũhũthia maũndũ thirikari ĩke atia mĩarĩrie nĩma andũ aya makorwo magĩteithĩka ta wanjĩrire gũthiĩ ndereba ũmwe ndakona tani tondũ ndiakũheire kĩbarũa kĩa umĩre bara ũthiĩ no reka nĩ ũkuona turera ĩna andũ erĩ ĩkoragwo na mũndũ ũmwe tu na bado nĩ ndarũire ngerwa nayo ĩkĩrema mwaka ũyũ nĩ ũkũiguĩkana mwaka ũyũ nĩ Ngai ateithie nĩguo na mendekithia ma ngũici nĩ ũkoretwo ũkĩnengera thirikari rĩu ngũici mwaka ũyũ mwaka ũyũ nĩ ũteithĩka ndakwĩrire atĩ last time niĩ nyandĩkĩte kinya petition na ĩgathiĩ mbunge na ngetwo nĩ committee ya transport by that time yatongoragio nĩ mũthuri ũretwo Maina wa Kamanda na Maina wa Kamanda njĩrire atĩ nĩ ekũndĩhĩra ndege thiĩ Rũraya ngona na mũndũ ũragũtirĩ matani nĩguo na niĩ ngĩkĩmwĩra mũthee Maina na niĩ nĩngũkũhe lift tondũ nĩnjũĩ ndũthiaga Mombatha na bara rĩ ũkangũhe lift tũthiĩ na bara wone no ndithio gũkora ikomete barabara na nĩ nyingĩ rĩu ningĩ rĩ thirikari ĩno ya mũgathe Uhuru na Ruto rĩ matwĩrĩire nĩ mekuongerera nafasi cia wĩra rĩu rĩrĩa maingĩrire rĩ matani boy makĩbutwo wĩra thĩinĩ wa sector ya transport ũngĩtara Kenya twĩna marori 288 ngwĩciria ithabu-inĩ wanjĩkĩire 288 koguo matani boy 288 me mũciĩ tatara mũndũ ũcio ena mũtumia na ciana ithatũ family ithano times 258,000 ũtene nĩ andũ igana mararara matekũrĩa na Maina wa Kamanda akĩenda ndonire ũguo ndamuonirie na ndonire ũguo nĩwe warĩ chairman wa kamĩtĩ ya transport rĩu koguo rĩ thirikari ĩno itũ kwĩna thĩna
there is problem na niwe go kumenyeke na thina ti ate ni Uhuru thina ti Uhuru ni aria mamuonagira aria magire kumwira ni omena thina na ndungikwireria Uhuru matigire ko mukinyire nigo ndugathi kumwira uhoro uyu tondu riri atakire muraika tene araika ni omonaga orova arabatara kwirwo erwo hana tiega uhindiri na no gwaita percent transporters ri no afutire matani boy wira tani boy akire mundu tani boy ni mundu na ena right ya kuruta wira na raruta wira ucio wa tani boy tondu ndathomire na ringi neite wana mino ni kumuthomithia utajira atiriri covid ino igutiga andu igana matani boy neingi ona ngioge ino ni maigana megutigwo matekuhota guthoma na makota gucoka cukuru to mwarimu agwetereire uguo mwana wake kinyongo rehe bia kindu waniona ngira mathukuru mangire mapiroko makiongerwo bithi makero mundu agicoka cukuru ni okera kindu mieri kenda ndari kundu athiete wira kwa mundu ekuruta mbeca kwa mwana agicoka cukuru ni igana mekuhota gucoka ciana cukuru teingi Lewe ida ciana mundu aikare mucii wena mundu ajira tigire ng'ombe ina twaciana ithio tene niguo he mundu ajira ngina ara ena ciana ithano na ciana ici ithano ri ndakoretwo agithii wira na aingi uniform ile mekiraga hau kabere guti ona emwe igiko ikiganira uri ungi riu ni tiguo ona kiratu ona ki riu koguo ri there is problem na ni wega andu mecirie uria kuguthie na mbere na andu othe mateo munyinyi na munene thengio muno makiria mundu gwitwo Mbugua ningera muno makiria ri ukathini wa gikaro giki tondu uringaga haria hariho mundu gwitwo muruti wa wira ndwendaga kihinyirika na ningera muno makiria tondu nuko ukimariria na thirikari ringi na ringi yako ikimaigua na riu giki kana mwaka uyu wa 2021 kuringana na ndomeria ya mutongoria wa bururi nimeko makigwikana andu ingi makoretwo makirira riu ni koratu kurora tondu hingo ciothe tukoragwo tukipromiswo o maundu mega ndakwirwo hau mbere ati Uhuru na Ruto makia thirikari ino mapromisire kuongerera mawira na riu ni sector yakwa ri matinithie wira na nuthu tondu riri uhindi wakingatire matani boy na ni gutire kundu itathiete ni nyandikite marwa ngandika director of employment ngandika ma petition ni bunge ngana guku kai gutari wa mundu mwe uiguaga na ari Uhuru hena mundu roiga hari andu maratunywa yathi wa kuruta wira tondu ni right ya mundu kuruta wira lori ongemerora ri yakitwo gitikia ndereba na tani boy uthie lori Uganda ina ndereba na tani boy cia Rwanda ina ndereba na tani boy no Kenya Tanzania ina ndereba na tani boy why on Kenya na kwagire mundu uguthikiriria na igwe why on Kenya mbeca icio ciagire kurihwo matani boy ri nicio ihuthagirwo na kuhera na kuhaka andu ariba wathie kutera atwara matita ma kwa ariba ndo ni guti mundu rakuigua nyanyinyi muno mathikagiriria wathie taru ndereba wio wawiraga kunwa kuguru wetagwo mzungu ni muhindo wetagwo Pelican githie ngeta miaka na higwa toraga Kongo atoraga Kongo ahingiririo ne mbura tamia tatu o kanurwo ni muhinde uma utoraga Kongo wekaga ate wathire gukwamithia ngari yako ni tari wairirie mbura no anyita agithie akimuna di kuma mieri tatu nduragitha kaundathi kwa ciana cia kwaki muhindo cia tire maochiment nvo cia kihurwo akiuno kuguru ndagaria guthie borithi da mangotire ramwareria borithi githie ngina njonjokerie muthuri ugwitwo Kifuyu na wari director wa operation ngano muno to niwe ndakorire wabici ngimwehe horo ucio akihura thimu wemba kasi handu hamathie mamunyite mamwire toroka okunyita agithie kwitha makendu no igua no rubete iria na huthira na kuhe thigari na ki no ci ni iria ngere matani boy tibia ciake no anyita riu koguo ri haki andu acio ikoimako niguo ngwicenturirie muno na thirikari iratuigua na riu ni ori ihoya ritu mundu gwitwo Mbugua tutienda mwaka uyu andu makire thina tutienda mwaka uyu aruti a wira aria kwatuika maundu mao ni megukorwo makiagirira mwaka uyu makorwo makire thina tukihoka atongoria tondu makituiguaga ri na makorwo makirora TV ino ri makorwo makiigua ihoya ritu oguo no go tukuhoka na no go tuturite turitie
na tukihoke ni gugu kaundu ga gwikika na kundu kuhanika. Yes. Okay. Wa riu ri no nyende wariria atongoria tondu maragiria niguo aruti a wira mateithike ri maririe ni atongoria uria ngumera matuthikiririe mathikiririe andu aya nyinyi na especially the trade unionists matuigue na metikire tuguka uria tuturamatara ongo ni ministry ya transport ni etikire kurutithania wira na ithuĩ ongo ni takeniha barabara icio cirakwa no tutaithio matereba niguo ongo ne NTSA metike kurutithania wira na ithuĩ niguo tugerie guteithania maundu ma meko na tugerie gwikate ongo ro ndiriba ni metikire kututhikiriria metikire andu acio mangatetwo mawira-inĩ macoke wira niguo na ndimendithirie mwaka mwega ona acio atongoria no othe guthie mundu racagura mwaka mweru mwega tuthikaniririe niguo tuteithanie opposition niyo mundu ucio ari ne ngai umuhete ona uyu gutarura miono nake yake no egukinya na ati ngai ndamwe niguo yaruti a wira arĩa nao mahinyĩrĩkĩte gwa kahinda gaka ũngĩmera atĩa ngũmĩra moomĩrĩria tondũ rĩrĩ tũgũgĩka atĩa to makiũmĩrĩria tu na mũndũ ahoya tena mbere na mahoya mũndũ ũmĩra mahoya meũmĩrĩria na mahoya na mũndũ ndagakue na thikũ mũgwanja eterere mweri mũgima na gũkorwo kũhota kũgarũrũka nĩguo ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka ndona ina kaũndũ kangĩ rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no njerire nyandithirie matereba mothe no me rĩu ũmũthĩ tarĩki ĩmwe matereba mothe mwaka mwerũ mwega wena umithio na metikire kunyitana majoin union niguo union ikorwo ĩ strong tuhote guthikiriria niguo mukirira andu makwa mukiwikara mwi hamwe union ĩno yakwa nĩyo union ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũngĩtera matereba 200 ma itaĩ times 2 tondu tũngĩnyitana tũgũcokia matani boy wĩra niguo ũcoke ongerere makanika ongerere andũ arĩa marutaĩra kambuni cia transport we are talking of a potential andũ 800 andũ acio othe mangĩnyitana makorwo me hamwe rĩ nĩ aingĩ mũno compared na atĩ rĩu arĩa tũra control na matikinyĩte 5,000 rĩu nĩ kuonania oro nao nĩ mekũbatara kũnyitana na moke hamwe koguo ndamendithĩria mwaka mwerũ mwega manjĩrĩrie na mwaka mwerũ mwega na no kĩo njuge nĩ mwaka mwerũ kũnjĩta mwaka mwerũ nĩguo twanjanĩrĩrie nao njoke rĩkiuge atĩrĩrĩ ona family yakwa nĩ ndĩramĩendera mwaka mwerũ mwega nĩ mutumia wakwa gwĩtwo Miriam Nyambura nĩguo mwena ũrĩkũ kũrĩa Derry Kikuyu na ciana ciakwa ndĩna ciana 4 na nĩ ndirĩ kau ona nĩ ndĩramendithĩria mwaka mwerũ mwega ũgwa Njeri na Kakera na twana twao rĩrĩa twaguka na arĩa tũciaranĩirwo nao harĩa marathikĩrĩria ona nĩ ndĩramendera mwaka mwerũ mwega na andũ a itũũra ritũ rĩa Derry nĩ wega nĩ gwĩka ũrĩa andũ a itũũra nao na kĩama gitũ kĩa Wanjiarire kĩama gĩtagwo Wanjiarire kĩama kĩnene mũno kĩama very strong na njokerie ngatho tũragĩire kĩama-inĩ kĩu nĩ tũragĩire na wakiri ũgwĩtwo Gĩthĩnji na aratũoba aratwĩra nĩ arĩtũheaga free legal advice Gĩthĩnji mwathani arokũrathima na ũthiĩ na mbere na ũguo na ngeithie mũira as a whole nĩ ngwenda kũgeithia kũgicĩra kĩama kĩngĩ tũkoragwo nakĩo gĩtagwo Zambezi Fort mwaka mwerũ mwega Car Wash Group na Safaraia na Saika family acio me mwena ũrĩa wa Kikuyu amwe matikire Saika arĩa no ciama iria tũkoragwo nacio othe ndamabicĩra mwaka mwerũ mwega na Ngai amarathime mwaka ũyũ na makorwo mena ũrĩ mwaka wa umithio kũrĩ o othe na especially inyuĩ Wanjiarire mũgerie kũnyitana inyuothe tondũ mũrĩ na mũndũ arehe kĩoneki gĩake nĩguo tũgerie kũhũthĩra cioneki icio ciao. Thank you. Nĩ ndakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kũrĩ tarĩki 1 January mwaka wa 2021 twakĩhoka maũndũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wauma haha ũrathikũ ũrathiĩ gũcerekera mũthenya ndoima haha rĩ he mũthuri ũnyitĩte gwake na no ngũgĩthiĩ nĩ akĩnjĩtĩire kabũri na ndoima haha noho nĩguo ngũkĩguthũka nĩguo tondũ gwakũhe ti kũingĩ no ima bũrũri ũrĩa wĩna thĩna ndakena koguo rĩ ũndũ ũngĩ we wagĩthiĩ gĩa na thigũkũ njega na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtũnyitĩire gũkũ kwa Mzalendo TV nĩ ũkoretwo ũgĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgakorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ bũrũri tũkamũrĩka marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti tũkarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũtongoria koguo nĩ twakena mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka koguo rĩ we na bamĩrĩ yaku mũroge na thigũkũ njega
na Ngai athie na mbere na thank you onawe onawe na family yaku Mzalendo as a whole ona nyumuge na mwaka mweru mwega na haria murathie kuhuruka muhuruke na thayo na no tuguthie na mbere na kuonana okay gena thigo kunjaga thank you good Morori bye tacemanie muthenya wa Monday kiumia giki twerekeire gena mahinda mega gena thigo kunjaga nake mwene nyaga arogithie na mbere na ukurathima ni na mundu ugwitwo Mbugua ni twacomoka bye bye tubere bye bye thank you